na matatu, so you never know. Na ririkana ni haria hothe uri ungehota gukorwo ugitake advantage ya kanya gaka kugwo igeria na gutuikaga ciringi ikumurikagwo nengi ciaku 300 ri urakimurika na kindu gigwitwo 99 Kenyan shillings only wakorwo kiri muhotani witu either wa gatatu na wakana thini wa ikereka riri kunengeria ahotani eri shekeri. Na tukiaria horo wa shekeri, Dhahabu Microfinance Bank ni mabacirire mabataro maku ma mbeca, ni marata uko wahota gukorwo muhuri wa biashara, wahota gukorwo wina bata wa mbeca wa gwika kaundu o gothe na magakimenya ati no makuhe ngombo na interest ethi muno makiria. Tuge wewe muhuri wa biashara, hihi ni uri saruni yaku kana ni uri kinyuthi, ni wenda hihi guthie gukigira indo cia wira ni ithirite na hindo kwere na mbeca cia kuigana, ungioteru ngombo ya ciringi 5,000 ni uririhaga 200 shillings peke yake o muthenya. Ririkana ni mundu wothe wina bata wothe wa shekeri na ni haria hothe uri no uhote wina uhoti wa gukorwo ukiheo ngombo yo interest ethi muno makiria no ukariha 200 shillings o muthenya ungioya ngombo ya ciringi 5,000. Ungienda gukorwo ukiaraniria na Dhahabu Microfinance Bank ni undu wa kuoya runi rwaku no umakinyire kugerera namba ciao cia thimu na nicio 0727880880 ugakorwo ukiri na mweke no koya kanya kau gagukorwo gikomberwo ciringi irio ngibatara no gakiriha mbeca nini. Na ririkana no mwanne kuria Reliance Park haria gorofa ya mbere mwena wa Kamaki's bypass kungethania na Green Sport Gardens. Kanya ni gaka nengerie muhotani witu shekeri ciake ciringi 300 haria thini wa M-Pesa ni 5703131 account name kigo ni jaza ciringi ni 99 nake muhotani witu wa gatatu agakorwo akiriwe ugukiinukira na mbeca icio. Ririkana thini wa ikereka rio tore ngura gutariria riranengereria ahotani eri mbeca icio. Muhotani witu wa gatatu egwitwo Patricia Njeri no bihotanire 300,000 Kenyan shillings na no wega ndikimunengerie kimagic kiu. Patricia we mwega? Kwa muna Nancy. We mwana uriku? Kani muna wathika. Kuhana atia? Thika ni kwega mano kuhuka. No rutaga wira wa huka? Ni mawako dia thogi viga sifo. Aha. Ni. Indo icio ni cia bata muno kwanja ngasifu ni riganagira. Muno makiria. Na thugwe na homa wa thuri. Mwana wa thuri? Ni mariganagirwo ni gakacifo. Menderie biu. Na wakiaria menyaka kure mwena wa Jaza. Kai muno kiroko tene maita meri matatu. Riu no wakihotania 300,000 Kenyan shillings. Kai mwathani tikurero riki gitengeragio ni kanjo. Riu etha handu ugite uigetho ugithi na tugacifu na wongerere kanyamu kangi. Andu mathina mbere guthaka Jaza manenda kena muno murathimu. Asante tuwithanirie kuthika. Ngumageithia muno. Asante. Niguo. Na ithwe twagikorwo tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV otugugwirire tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riri tukwaria uhoro wa andu ethi tondu acio nio kuringana na thuthuria wa Kenya ni aingi nio percentage nene as per kwanja githurano kiria turekite kiu kirahitukire kuratuikaga mbeu njithi the highest kugwo na no nginya turore mieke ya 1 ya kwiyandika mawira na 2 ya kuigithia tondu kururi ndukiriaga withingo cia ndigo ria kwagirire nikio ndikire na njamba igire thiini wa studio citu tena mundu ugwitwo muriganio witha Kenyaji na Njuguna Akimuhu kuma kuria mena wa Beats niwe founder na tukiri na Elias Muriithi nake ni MD kuria mwena wa Neema Investments Limited tukiarariria tukorwo tugikiandandura na meciria njamba muriega kwega sana niguo na nigucia ngikimwita mbeũ njithi ni njitikiritio ni njega muri ha youth fund ni njega biyo ni turamukira youth fund mutithiete muno niguo karibuni sana na tugorukie murigani ukiritha no mambe ugitugeithie riwa kamereria witero witagwo atia ni atewika ndugo tugithi na mbere muriega erodiri a Kameme TV yetagwo Njuguna Kimuhu ni nie mwambiriria na murugamiriri munene wa kambuni yetagwo Beats ni kambuni ya guthondeka ciuma na muno tuthondekaga indo cia kugemia nyumba na ona riu ni tukoretwo tugithondeka indo nginya cia kugemia riu kanitha na maundu mangi. Okay. Yes. Karibu sana Mr. Njuguna. Yes. Mr. Elias. Yes. Good morning. Good morning. Niguo no nyira metugeithie. Thank you muno. Mwiroreri wa Kameme TV wi haria hothe uratwirorera ri. Ni tagwo Elias wa Waithira.
na ngoragwo Ruiru ndugamĩire kambuni ĩtagwo Neema Land Investment Limited na wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twasettle families megwatĩre igai iria gũkũ thĩ. Yes. Nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Karibuni. Mũndũ twarie ũhoro wa itemi rĩrĩa mbeũ njĩthĩ ĩragĩthaka hakinya nĩ gũgĩaka bũrũri tondũ rĩrĩa mũndũ akĩandĩka wĩra na rĩrĩa akĩigithia rĩ nĩ bũrũri ũgĩka atĩa? Bũrũri ũgĩkũra. Nĩ bũrũri ũgĩkũra na hihi twarie nĩ itũmi irĩkũ kana hakinya nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ bata ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo fine kwandĩkwo wĩra nĩ wega na kaingĩ nĩ tumĩte hau ga system-inĩ ndĩrathoma ngandĩkwo wĩra no bata wa gũkorwo mũndũ mbeũ njĩthĩ at least ena kaũndũ angĩtĩra gegake nĩ ũrĩkũ? Wa mbere nĩ freedom. Kwĩyandĩka gũkorwo na freedom nyingĩ mũno onokorwo nĩ ũkaga eta cost no wĩke maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa wĩyandĩkĩte tondũ wĩna freedom ya gwĩka maũndũ marĩa mothe ũkwenda. Secondly, wĩna freedom ya spend mbeca ciaku ũrĩa ũkwenda tondũ rĩu mbeca iria wona rĩ ũgũcispend na kuongerera biacara yaku or else gwĩka maũndũ maku. Korwo nĩ wandĩkĩtwo rĩ no ũkorwo wĩna maũndũ mangĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũ travel na maũndũ ta macio ma kambuni no rĩu wĩyandĩkĩte ukoragwo wĩna freedom ya gwĩka na mbeca ciaku irio ũrĩa ũkwenda na wĩna freedom ya time. Ũngĩenda kuga ndũkũhingũra wĩra ũmũthĩ wagĩkũhingũra ũgakoma. No I would advise mũndũ agakorwo na kĩo tondũ wĩna freedom ya gwĩka ũrĩa ũkwenda rĩ ũkageta cost. Nĩguo maigaga freedom ti free. Freedom is not free. Tukĩria ũhoro wa nĩ wagweta ũhoro wa mbeca tondũ mbeca nĩ cia bata icio tũteng'eranagia nacio na mũndũ gũcithũra ũrĩa kwenda no hakinya nĩ kũigithia rĩ nĩ tũrona hihi mbeũ njĩthĩ ĩgĩcaya wĩ kana ĩkĩamba kũrĩra ũhoro wa kũigithia hihi nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mogwati marĩa mokaga na kũigithia? Wa mbere topic ĩno nĩ njega mũno tũkorwo tũgĩteithie mbeũ njĩthĩ na kĩrĩa kĩragia mbeũ njĩthĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩigithia wa mbere nĩ guoya. Magakorwo na guoya wa atĩ ndaigithia rĩ kĩndũ kĩu kĩngĩũra nona ti risk takers na mbeũ njĩthĩ kĩrĩa ũngĩtuĩka risk taker nĩ ũkorwo ũkĩgwatĩra indo nyingĩ mũno. Then kĩndũ kĩngĩ kĩragia mbeũ njĩthĩ they feel they have the time. Ona mũndũ ena mĩaka 25 rĩ ũkũmwĩra aigithie rĩ arakwĩra I have all the time no rĩu ũkamũria rĩrĩ nĩ time ya gũthikũ na he kiugo iga tũkĩambia ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ koguo ũrĩa ũrenda gũgatuĩka wĩ mĩaka 90 rĩ foundation yaguo rĩ ũkũrĩ thaa ici. Koguo maũndũ marĩa ũgwĩka thaa ici steps iria ũkũmĩki ũmũthĩ nĩcio cikaiga rũciũ rwaku rũgakorwo ruhana atĩa. Koguo maũndũ marĩa ũgwĩka ũmũthĩ fear yaku angĩkorwo nĩ ũgwĩtigĩra ũmũthĩ na fear ũmenye nĩ itharaita rĩa ngoma koguo wetigĩra ũmũthĩ rũciũ rwaku rĩ nĩ rwatharara. Koguo weigithia ũmũthĩ no ũngĩigithia ũmũthĩ kĩndũ kĩnini if you save today kĩndũ kĩnini nĩ kĩega gũkĩra ũgeterera ũkinyi mĩaka 40 ũsave kĩndũ kĩngĩ. Ndĩronaga handũ tukĩrani tondũ ithuĩ tukĩrĩ mbeũ njĩthĩ mũndũ aigaga kana nĩ ũkwanjia course kana nĩ kaũndũ karĩa ũgeka in the next 2 years I call wĩna 25 ũkorwo wĩ 27. Very true. Na kwanza nĩ ũgakorwo wĩigithĩtie mĩaka yaku no nginya mĩaka ĩrathiĩ gĩthiaga ndũgũtũra wĩ mũnini. Mahinda matietagĩra mũthamaki. Na mũcio nĩ mũronire nĩ ũraigire atĩ hakinya 30 nĩ tũigaga atĩ rĩu hakinya 30 rĩu we nĩwe background. Rĩu we background. Tĩ umĩte from a poor background rĩu akinya 30 rĩ rĩu we nĩwe background. Ciana ciaku igakũria atĩrĩrĩ kawarĩkũ. Very true. Tukĩria ũhoro wa kwĩyandĩka you know kaingĩ nĩ twĩkaga ũrĩa tuonaga tondũ gũtuĩkaga kangarĩ gekaga atĩa akunyaga tayo. Wewe mwenyewe ni muhenga. Ungine ni background. Wewe background ile. Mwigaga kana kangarĩ gakunyaga tayo kana kaingĩ nĩ twĩkaga hihi ũrĩa tũrona. Ndiũ kana nĩ hakinya nĩ biacara nĩ tuonete culture nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ meyandĩkĩte mawĩra kana hihi nĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũracenjia? Nĩ gũkoretwo na maũndũ ona tene andũ ti aingĩ mandĩkĩtwo mawĩra andũ matiandĩkĩte kana o mandĩkĩtwo ti andũ aingĩ mandĩkĩtwo mawĩra tene. Andũ arĩa tuoĩ rĩu arĩa twĩtaga andũ a Nairobi rĩ nĩ arĩa marĩ na privilege ya gũthiĩ Nairobi. Most of the people makoragwo mũciĩ makĩrĩma koguo kwĩyandĩka gwĩciria kwambirie tene mũno. No rĩu nĩ gũkoretwo rĩu gwa tene kwĩyandĩka gwa tene na thaa ici rĩ nĩ different kidogo. Tondũ rĩu gwa tene kwarĩ kind of mandatory tondũ rĩu hatirĩ andũ maũndũ andũ moĩ mũno nduka nĩ moĩ nĩ andũ arĩa atongu na
niguo tondu riu ni moe nduka ni andu aria tongu ona ni wenda ringi kwaria na mundu muno uyu ni mari nduka shopkeeper ona mwana wa shopkeeper niguo hwai ni mukigerera hau ne kumuyira muthuguti kaboro gau riu ri kwiyandika kwambirie tene muno no riu thiku ici kuringana uria kurathie ri ni undu wa maundu uria marathie na technology kwiyandika ni guthiete na mbere gukiongererekaga gukira and it is ni kurongerereka gukira kwandikwo tondu riu ni kwina tene andu moyo kwiyandika ni ringi kurima muno ni kurima na ringi riu andu aria mena maundu mangĩ biashara cirokire later Nairobi andu mahota guka Nairobi muno na guthie matauni niguo kwanyu we ni njue ni gatundu kuo ni wonete urimi ikwanyu Gwitũ no gatundu. aya ndina gatundu massive Riu gaka ni gatundu gatheri. yanyu ni north yothe ni north ala haya koguo andu aria maragicema gwiciria gatundu tiguru tukiria horo wa kuigithia ndungi separate kuigithia na kindu gitagwo mbeca because either fine no uigithie we mwenyewe uria kuga invest in yourself kana ni handu kana ni ki giothe na mbeca ni itwaranaga na muno na kumenya kuhuthira mbeca hakinya ni mbeu njithiri financial literacy kana ugi witu wa kimbeca ri tweha ugi wa mbeu njithi wa kimbeca ri mena ugi no wa gucihuthira wa guthondeka ri tondu young people aria twina gwa mbere ri ni metikirite guthoma koguo ni andu oge muno kimathomo urakora mundu ni graduated ugakora ningi ona naika masters koguo mundu ucio ikinya 35 ri mundu ucio ni ikite masters arorete PhD no mundu ucio wakora ni arona mbeca akona mapato no ru mapato maya arona ri makaiga maica no maya nona koguo mahuthiro ma mbeca ici ri short and sweet ni mahuthiro ma mbeca ici ri makora matire huthira uria maguko makihuthira tondu mbeca waheo ri taru ngikuhe ngiri ri ngiri yo ina mahuthiro no menya ngiri yo weheri igana ndungimita ngiri weheria ciringi ndungimita ngiri koguo mahuthiro ma yuthi ri magakora marahuthira mbeca na unnecessary needs maundu maria matagire gukorwo makihuthirirwo mbeca but eke ndimurie atiriri if itungiaga tutajarie ta mbeu njithira nindi aria munjitire muhenga no we background ona aria munjitire muhenga aria ta mbeu njithira tutajarie ta mbeu njithira face yo tugeragira ri iyo iragwo ino ya fimu ya kuhuthira mbeca tondu ni ironeka is it I think it necessary muno thini wa thafari you know kana urona atia ikoragwo very necessary no kwi andu amwe mameteka tufa igakira okay nikira gikiro tondu ru he mundu ukoraga maundu maria areka ri ukarigo eka niki decision iyo ameki niki no menye decision no igoka guku judge whatever you do today ni igoka guku judge few years to come yes okay koguo wega face gerera tu no hituke ndugature ho the problem na andu ni riri no menya riu taru turi anini ri ona tha ici ni wira gwa tiriri geria kuiga mbeca kidogo tariu hindira mundu ambia kuruta wira miaka ya kuruta wira no mari ni kindu kuma miaka 23 24 hau uguo wabahatika kuona wabahatika tha icio niguo mundu ambagia kwirwo atiriri tika kuria mbeca ciothe no mundu ndamenyaga hindi iyo niki kiratuma wirwo uguo riria riu wahituka hau ri nikio niguo wambagia kuga atiriri nari ko ni ndoi nari ko ndambitie hingure gacako hingure account ya sako njikagie 200 o mweri peke yake one ti ati niguo mbeca icio te ciko ci nyingi bethe time murakinya 25 no hakiri ciko cimenyerete gusave ukoroge gakorwo ge kamutugo tondu riu ri kwe mundu taru no wigua andu makiuga atiri mundu ucio ndikiga muthuri mundu ucio yaroneke mugima no uria rarizonti no na hakiri no ni araga gucihuthira uria kwagiriire no why tondu riri there is a period I take too far tondu there is a period no riu ri andu magiteithio tondu wa riri mundu ni agire kumenya atiriri by the time irakinya miaka eno no agire uko gikondu fulani I think andu magire uko makiaririo sana na kuonio tondu mundu kwaririo na kuonio ni maundu meri tofauti ya ona mwananyo na ataringi mwana angiambia gusaverwe munini ni akumenya there is something that is going on koguo gwe hindi gakinya ametake eno ni turikira tukiugaga kwina mieke
kwina opportunities cia gwituma kana ni kwandikwo kana ni kwiyandika mawira kana ni kuigithia na undu special urabatarania mbeũ njithi ikwa identify mieke mostly eko na tukumihota tondu mweke ndogo gukoraga wikarite uguo ati wetereire uguo ru mweke niguo cio ndo ahituka rugamia ta ngari to njira itiganite cia gukorwo andu maki identify mieke tondu maundu na mono maracenjia. Yes, maundu no maracenjia na ugakora mawira ma kwandikwo ri na mono maroka manyihite na ni he undu njugaga aikorwo undu uri ureka ungiehera umuthi tutue riu ni wakua na ndurakua mwana waku aikorwo ndangioerera undu ucio atwarithi na mbere gutiri undu ureka koguo ni wagirirwo wike undu ciana ciaku no citigire citwarithi na mbere. Koguo number 1 kiria gitumaga mundu ahote gu create opportunity kana ahote gu create mawira ni passion. Uroraga passion yaku niki taru yaku ni kwaria ukamenya ndata conclude yaku ni kwa ukamenya ati niki ingika hote gu create job opportunities kuri andu angi no nie ngorwo ndina biashara iyo ru ni biashara iyo ni investment yakwa tondu hindi yothe wiga biashara ri that's an investment na investment no ikorwo ya thaa ici kana future utonga uthondekagwo either wa thaa ici kana wa rucio no tonga muingi tuthondekaga ri tutithondekaga utonga wa thaa ici tuthondekaga utonga wa rucio utonga ucio goka ututeithie no uteithie njiarwa no uteithie njiarwa kuitega aborore thiini waku niki wiguaga atia musukumo ni gani ucoke urore riri thi renda atia tondu thi he uri erenda he njira iria turagera taru andu aria mathomete IT ri aya mena munyaka muingi muno tondu ru he maundu ru meguka matuonetie tondu ru thi ru ni ingirite digital kila kitu ni digital biashara digital kila kitu ni digital koguo ru mundu amenya rino ni line yakwa ri ndiguikara ina comfort zone jeterere ati ngetwo wira wa IT ni farm fulani ni no nduike farm iyo ni no nduike farm iyo ru njite andu acio ndimahewira kejuke he passion tondu ndio ni mugikoranite nayo rwade gwikirie ya kwa next ni jube mundu very we mutho na wira wa moko ya but sometimes ne wonaga ta maundu mereme passion they take ni moyaga kahinda magikajia ukwe so he mundu we torn between passion na kuriha bills no anyita hi tondu he maundu matiganite na oho fata wa riri passion ni no ri comment mentorship ihana te hakinya ni gukorwo tugira mbeu njithi ni yakinya na kiri erenda haya wa mbere passion ni kindu mundu realizeaga in different times of your age kuna andu realizeaga meciana kuna mundu onaga ona aciari migatire mwana wakwa ni endete mubira muno koguo muciari ona oguo ri akamugurira mubira na akamumenta nona but then nigukuringana ringi na society tondu tariu ni kuri andu ni kuri kundu utarutite utathomete ukagea maratathi nduri ndurauga ucio ti wira hatire wira ungiona hatire wira ungiruta but igiuga atiriri hena andu realizate passion yao mejiria magire ko makiriha bills nona so it doesn't mean tondu passion yo ndirarehe mbeca no tigane nayo no wethe wira ungi agiko ni ukona wira wa kwandikwo but at the same time wina mind ya atiriri guruta wira uyu either njige mbeca ngambia wira uyu ungi ndireririria kukaruta kana ukirutaga wira ucio ri ambia kuruta wira uyu ungi at the same time it is possible yo ni etagwo part time tondu riu ri wa realize ukinyite handu atiriri ni wagire gukorwo ukiriha bills na ringi nduri mucie ati ni ugukorwo ati ugaikara kwanyu uraria kwanyu na maundu ta macio so angikorwo wina wira ungi handu uraruta ri uyu ungi wagia passion yaguo ri ndugatikane naguo tariu thaa ici andu mareka atiriri thaa ici kwina technology ya TikTok na YouTube andu mandikitwo mawira kundu kungi makaudira wifi ya wira mundu athie uguo na hau thutha agathie akambia weka atia ni uretweka mwandikani akajua ajui utajua haujui hapana rekegwire there is something about me ndingihingiriria mundu gwika uria arenda as long as ndara interfere na wira tondu riu the moment wahingiriria mundu gwika uria arenda there is somebody who said ekuhuthira wifi iyo yaku
gwetha better place. with okay okay Unaona? kugo kaba ku empower ado Empower them. Yeah. Mahe good environment Yes. ya kuruta wira. Niguo ona angĩkorwo na passion ĩngĩ reke hũthĩre wifi yaku. In fact wana ona andũ mandĩkĩtwo na nĩnjũĩ twanigua stories icio na kambuni mũndũ aka empower agoka na idea na ona agateithia kambuni ũrĩa metagwo entrepreneur me thĩinĩ wa kambuni no nĩ marateithia kambuni gũkorwo ĩgĩkũra na hiyo homa tarĩu ona story ya M-Pesa nĩ M-Pesa ndĩarĩ ya nĩ mũndũ okire na akimera niko na kakitu na nyue o mwendia kona idea niko na idea nĩguo na ngwenda twarie horo wa kindu gigwitwo gender tondu muno makiria ni I mean tutingi tukena boy child no haha ru twina gender balance well at least tukugere ne korwo iki to that tukinyetie we are very okay yes mono hakinya ni tondu ndui gitaro gitu gia central ni turathimitwo na kuruta wira na hakiri turi etumi muno na ni tunyitagirira economy itu muno no hakinya ni na ngukuri horo wa boy child ri ni ha marathi uguo makogoma ni ha murathi mukora boy child ri nie njugaga thina wambagia haria thi no ureri niguo koragwo wina gathina kanini ugacoka ugakora mbeu njithi iria nyingi irora ri ugakora no igua ni njitagwo wa waithira ugakora ni aria maretanio na mamu wao tondu mundu ucio wa mbere ri ni agire a father figure, a person who can mentor him tondu ru challenge iria ina kahi gaka ga single mother ri no aremwo kwira mamu wao mahote go solve challenge iyo ugo mwanake yo rukirie gwika ri na society nayo ya tene ri ru thaici at least ni ma embrace society ya tene ni ya define ga ciana cia single mother nita ciaciarirwo aganu-ini so society igate ciana icio nona mwana ucio ateo kume munini ri egukura na self rejection ugakora mundu self rejection ya mugia no ningi ugakora hena boy child ingi ni murere wega ciana aciari mena mbeca aciari ni maikarite wega aciari ni maiguana no company ikamuthukia tondu andu ari ingi urakora nginya meirafu kiroko nginya hwaini DDO wa makora kirafu andu acio ni influence ya rata ugakora mundu ucio murata muratinda na murata ugaguthukia na nona ungicera na andu 10 manyuaga we unjire ati ndunyuaga ngukuheo kahinda ka mieri 2-3 wikore no ambia gwika atia no ambia kunyua so choose your friends in a right manner menya murata uyu ri tungitwara nako ningi menya hari urathie ku muturiro waku urathie ku aiko ndirathie hanene ri ndirathie na andu marakinya haha niki aiko ndathithika ri ndigutwara na andu awiteithie ndigutwara witeithie macuke koguo ni hari ngari express na ni hari shukisha beba koguo we agikora enda guthie express ri igira express aiko enda guthie na shukisha beba ri uthika hora ri thie na shukisha beba no igugukinyia no uguthika hora so choose your friends know your worth know where you are going na maundu ni mekwagira utiga maundu mau make on the same go serious society ri kwina notion ya society ikoragwo okay ihinyagiriria andu without knowing tondu tariu ri tariu central ri tikano wa gotogu kana central boy child ndathiete wega kwina thina but riu ri tariu wona mundu uranyua ri what is your reaction as in, what do you do wekaga atia wona mundu ni aranyua yes rege ni athire na arata makimute na ki no riu ri aiko ni orire ri ucio niguo muico wake ni to give it up na aria mekorete hau society kind of ni kinyete handu ikauga atiriri o tariu auga mwana wa single mother he uria metagwo tene there is a kind of other notion ikuaga mundu boy child ringi tondu riu ringi ni kwirikanite boy child akiambu matinda ku jobless no kunyua no warie na andu acio wathikiriria mundu ucio uri akwira ri ukaigwa mundu uyu agikorwo na chance no arute wira no tikumaanisha ati wa muhe wira ucio ni eko reform immediately no muhe time because hena andu riri in as much as amwe matetwo ni arata in as much as amwe mokite ni undu wa bringing hena mundu semanitie na maundu nuona tikwenda no wikora tariu after 2020 andu hena andu ingi muno moreirwo ni mawira andu magite investments tani ona he hindi ona hindi ona ndambitie biashara o ino
no riu gukicoka hindi ndagire kuhingura nduka ri ndio kukae kwa lockdown nona so hena andu makorana na maundu koguo aikorwo mundu ni wona ena thina ri I would advise ndungihota gusaidia the whole country ndungihota gusaidia no mundu ucio mwina ake hau ri whether ni boy child kana ni girl child jaribu kumuongelesha willing no muthie nake ninge mbeũ njĩthĩ ri ona ĩkokokirio na mathĩna ri ni ma build capacity okay ya gwĩtĩkĩra atĩ kwĩna mathĩna na kũnyua ti solution kũingĩra ndawa-inĩ ti solution tondũ waingĩra ri thĩna ũcio nĩ wathira thĩna ũcio ũrĩ oho wanyua nĩ ũndũ wa stress ri stress nĩ ciathira ũcigũthira ndagĩka icio wĩ mũrĩu no wokĩra kĩroko ri stress icio ũgacioha harĩa ũracigĩte nona so nĩ metĩkĩre atĩ we have a challenge na challenge ĩno ri ti ndireka challenge ĩno ri it is to better my life nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ tũtingĩtũra ningĩ tũ blame tugaga the society what rĩu ithuĩ enyewe ri nĩ tuge rĩu ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ society rĩu tũkĩre tutwarithi bũrũri witũ na mbere na tutwarithi mĩtũrĩre itũ na mbere tutige gũtũra harĩa twarĩ na harĩa society yatũikirie yes twari ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo network kana mbeũ njĩthĩ gũkorwo ma gweta ya ikuyo gutuka na githugu your network is your network igukorwo makietha andu mekuma tondu tugaga andu niyo indo na ona hendi nĩjũ mwana igwage phrase ino ate mbeca ikoragwo mihuko ki mihuko ya andu ugibatara mbeca ikoragwo mihuko ni umenya kuruta tumenya uria ugwika atia uguciruta no of course ikoragwo no nginya network na andu a muthemba muna to andu aria me within you mbeũ njĩthĩ meku network atia na andu aria mangimateithia guthie gikoro kiu kingi ngwiciria riri number 1 ni tugie na role models tugie na role models ri na no tukimete maybe mentors ri andu acio twambia kumacaria tugigia na mentors aria thiko ici ni maraga muno ni maraga niki kiratuma mage ni tondu andu mena wiru ni ukuraize ungire ni ukuraize ungire ni uguthie ungire nona no ru tungitikira tumenye ithuothe no tukambata nona mundu wothe no akambata ona nguru no aingirire thabina ona igithia akahora ni masingiraga igire na thabina ndĩngĩahingirwo nguru ĩtaingĩrĩte na ndinoho ĩtaingĩrĩte koguo tumenye atĩrĩrĩ mundu wothe ni arambata riu wamenya nyendaga guikara ta riu nona ni nyendagi migunda riu ni no nginya ni network na andu a migunda andu aria masucceedete migunda-ini andu aria mahotete gutoria the test of time to ni kuri the test of time andu aria makoretwo na maya maundu magatoria maundu mau na magakinyanira andu acio riu nio turarora iguru tukamenya mundu uyu ri akinyukiti makinya mariku maya na maya na maya na maya agakinya handu hariku handu haria mundu akamenya atiriri hena mundu ukinyite haria na mundu no andeithie koguo wathi kwi mundu uyu ri umenye waingira na mundu ucio kirio ugwika ukumenyana na arata ake ukumenyana na sako yake taru tungitumena ta CEO wa Equity ri sako yake yothe ri sako serious ni sako we ho no ruona ni ri no ndiririe gukorwo sako-ini riku no ngona sako yakwa ri sako yakwa riu iria thaa ici ndahota gwika ati nayo ri ni andu aria riu turokira hamwe na aria riu ndirona he handu makinyite ngageria kumakinyira kamacaria tugatuika sako iyo tugatuika sako imwe koguo makageria connect na maundu maria mekaga atia na mago connect na maundu maria mekaga megugu connect na andu aria mekagira maundu mau yes twari horo wa competition tondu gutiri kundu gutari na ni kuri healthy na ni kuri ria itari njega no generally thini wa biashara kana ne kuyandikwo kana ne kwandikwo wandikitwo kana ne kuiguthira igithia hena kaundu kau gagucindikaga competition andu mbeũ njĩthĩ ikuhandwo ate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire aikone biashara-inĩ nginya mũtũrĩre-inĩ first of all agikorwo wingirite biashara-inĩ nĩ ũndũ wa passion competition ndĩgũkũmakia no agikorwo wingirite nĩ ũndũ wa mbeca icio nĩcio ciĩragwo biashara icio nĩcio ciĩragwo biashara iria cikua in the first 6 months tondũ rĩu nĩwona rĩu mũndũ aingĩra etereire hau mbeca akona ũmũthĩ ndinona mbia akona rũciũ akarĩa ciothe but I would ask mbeũ njĩthĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda gwĩka wa mbia tiga kurora tiga kumakio ni ukurora andu acio ngira mareka niguo ona umenye uria gwika better than them no tiga kumakio nio nona ona aria nao
it is good ona ungiona rival waku wa wira ucio ri ni uru muno gukora ati nginya nduraria nake uige ndu cia hakuhi muno ĩndũ wa rĩrĩ one hena ũndũ ũgũthiĩ wone ta rĩu maũndũ matamaya ma moko rĩ ti maita maingĩ ũbataraga gũbundithio maũndũ macio no gũthiĩ ũkarora ũrĩa mũndũ areka at your own free time ũgathiĩ ũgeka ona we ũguo kuona ũkageria nginya ũkahota koguo rĩ one ndũgetigĩre competition just do what you are doing eka ũrĩa ũreka number 2 be patient eterera kiugo kiu ndikiguite mothe maita maingĩ eterera sometimes inakubidi weterere tondu hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka na the moment ari ũhoro wa test of time test of time mũndũ ndakoragwo ehete atĩrĩrĩ kĩndĩhe mĩaka 5 nyone ngũkorwo nginyĩte in 5 years no ũkoragwo ũkĩgeria ũkagwa mũthĩ rũciũ ũkageria rĩngĩ ũkagwa rĩngĩ ũkageria ũkĩrora kuma hĩndĩ ĩrĩa wambirie wĩra ũcio ũkona atĩrĩrĩ na nĩ njũkĩte nimegongwa nĩ ũgũthangĩtwo nimegongwa no rĩu rĩ the moment wahota gũthiĩ through the test of time competition ndĩgũkũmakia tondũ rĩrĩ ona nĩ kwĩragwo itininanagĩra nyeki koguo rĩ ũngĩikara ũkĩmenya ũguo rĩ ndũngĩmaka na customers mekuo aingĩ mũno as long as nĩ ũraruta wĩra waku ũrĩa kwagĩrĩire wĩna passion customers megũka kwanja rĩu angĩkorwo nĩ ũraruta wĩra waku na passion wa mbere ĩtũmaga rĩrĩ ũkorwo wĩna communication skills njega customer oka hau ndũramwarĩrĩria ũguo tondũ nĩ ũramenya na nĩ ũrenda gwĩka ũguo ũrenda nĩwona ona rĩngĩ TB ũrenda mũno no nĩ ũrenda kwaria nake ũkaigua wĩ mũkenu ũkĩaria nake koguo akwĩra atĩrĩrĩ na hiyo bei yako iko juu kamwĩra atĩrĩrĩ sio sana kwani ulikuwa na ngapi andu ni kwaria tingehitania andu andu giko mauga atĩrĩrĩ tingehitania tũrakĩhitaniria tingĩrũa nyũmba to add on that competition yĩkuo na nĩiga kiugo kĩega atĩ angĩkorwo nĩ ũramenya biacara ĩno ndaigire nĩ ũndũ wa passion gũtirĩ handũ ingĩthiĩ yani ona competition ĩngĩũka rĩ ndingĩehera biacara-inĩ the business will still continue no rĩu ningĩ nĩ ũkoraga rĩrĩ mũndũ nĩaigire biacara tondũ nĩ ĩraigwo ona nĩ ndona nĩ aratuma tũindo twega mũno ngaiga ona ni no ndume no ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wakwa nĩwona rĩu ũkona ũndũ ũcio ona ndawĩka rĩ ndũgũthiĩ hanene ningĩ ũgakora atĩrĩrĩ biacara ĩrĩa ũrahinga rĩ he mũndũ ũngĩ ũramĩhingũra nĩwona no uige wĩra uge na gũtirĩ na biacara no he mũndũ wamĩhingũra ũmũthĩ na mũndũ ũcio wakora mũndũ ũcio nĩ athiĩ we mũndũ ũcio nĩ make it koguo biacara ciĩkuo andũ matigetigĩre competition andũ moke makĩmenyaga tuoka wa mbere nĩ gũthondeka mbeca wa kerĩ nĩ passion tondu ngĩkĩingĩra biacara rĩu ningĩ ũkĩona kĩndũ rĩu niĩ ndakĩingĩra haha ndingĩrire mĩgũnda-inĩ tondũ nĩ kũingĩragwo nĩ wone mbeca na ũteithie andũ na maũndũ mathi wega ũtũcenji mũtũrĩre tondũ rĩu tũtingĩkĩenda gũcoka gĩcagi ti kwega mũgacoka gũkũria nĩ mũgacoka tũgeka tũthiaga ũguo no ti kũrara au muno ti kũrara no nĩ mũthia gũthondeka primary ĩrĩa mwarĩ primary nĩ tũgũthiĩ tondũ rĩu nĩ tũrathiĩ tũgĩte indo rĩ nĩ tũgũthiĩ rĩu gũcithondeka tondũ irathi acio nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo nĩ tũgũthiĩ tondũ kaingĩ nĩ tugaga atĩrĩ na nĩho ngwenda tũke kaingĩ tũrĩ ũhoro wa mentorship tũkona ithuĩ ta tũngĩnyitwo guoko no nawe ririkana wĩ harĩa ũrĩrĩ he mũndũ nawe ũngĩteithĩrĩria nĩguo nĩgetha menyage atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩ haha kũrĩa Kĩamwangi primary itũ etagwo kairi ka marigũ-inĩ nĩ primary kairi ka marigũ-inĩ primary school nĩ iganagĩra kĩrĩa harĩa ha kĩgerio rĩu getagwo kairi primary no tondũ nĩ kwarĩ na marigũ rĩ gagĩtwo ka marigũ-inĩ ona thaa ici getagwo ka marigũ-inĩ gwitũ nĩ mangu gaitara kao nĩ kegega
niguo ara tugithi na mbere gukorwo tugikiarĩria mũrũri wa Kameme TV twathi na mbere na kwaria ũhoro wa itemi rĩa mbeũ njĩthĩ hakinya nĩ gukorwo magĩaka bũrũri, hakinya nĩ kũigithia, hakinya nĩ kwĩyandĩka mawĩra tondũ maũndũ ma mothe nĩ makuruhanĩtie na rĩu nĩ twatigire gwĩtwo mbeũ ya rũciũ rĩu wĩ haha mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ aya. Ririkana tũgĩthiĩ na mbere na gũkũnengeria ciringi 300 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ 570 31 account nĩ mkiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 gũkũnengeria ciringi 300 570 31 account nĩ mkiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 na ningakũnengeria ciringi 300 hau thĩinĩ wa M-Pesa yaku no hote gũkorwo wĩ mũhotani o tũgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Tukirora economy itu uria ikaire thaa ici tondu ni turamenya guti mundu taramenya uria guikaire no gahihi oimite bururi wa nanja ona umite wanja ri kuona Facebook aroka gucera yes ona ko umite ti kwega uguo economy uria tari ri hihi ni ra work tu nugire ni kwina challenges nima no ni ra work guteithiriria mbeũ njĩthĩ kana ira work against. Okay, that is economy ndigwiciria kwe hindi kungikorwo gwe perfect. Gutiri hindi kungikorwo gwe perfect. No the thing I know that is ire mbeũ njĩthĩ ina chances nyingi muno. Okay. For one, twina social media. Social media that is ire for people who are using it. Kwina andu mekoraga marahuthiraga for fun, ikambia kumahe mbia. Yeah. No hena undu andu magire kumenya. Social media niyo that is thoko ĩrĩa ĩkuo irakinyira andu aingĩ muno at the same time. Tondu thaa ici ri ungiuga ati ni kwaria na andu mouth to mouth ni uguikara muno ungigakinyira andu aingĩ nona kana uthie na ugithiaga ati uki advertisaga indo cia kuna bara ni uguikara muno no ru thaa ici economy hana uguo ri andu ni marerwo mwena ungi tondu economy gutire hindi ati ngithie uguo ati favor everybody no kuriko na andu mara complain. No, in as much as mwena ti mwega, look for another side. Rora tari social media re, what can you do? What can you do to make your life better? Riu re, economy ria njoru re, ugikorwo wina mbeca ciroka every time, onako ti nyingi, ni urahota gwi sustain, ni hukuhota gutwara na economy uguo ihana. Nona, rather than mundu waikara wira no complain economy ti njega and all that. Time yo rahuthira ku complain re. Ungimitũmĩra na ũndũ ũngĩ rĩ weterere arĩa mararia marie rĩ nĩ gũkora by the end of the day nĩwe benefit. Koguo economy rĩ ndingiuga specifically nĩ ra favor anybody no ti atĩ nĩ njũru fully. Tondũ rĩu rĩ we are still here. Turi okuo mariga sisi ndio tuko na tunang'ang'ana hivyo kwenye tuko sisi ndio tuko niguo hakinya ni tugendi horo wa mbeũ njĩthĩ hakinya ni utongoria tuguo ndaiga tutuire twititwo utongoria wa rũciũ ni umuthi rwakĩire ithuĩ aya haha rĩngĩ twatigia matukũ manini twĩrwo nĩ 40 here we come wamecumio nĩ tuthiĩte wega hakinya nĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa mathiĩte mambere moete tondu monere wakwa nĩ rĩrĩ hihi mbeũ njĩthĩ kana mũndũ ũrataũkwo maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ ĩragerera rĩ nĩ easier gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũrĩ hihi mũndũ mĩaka yake mĩtirũkangu tũkinyũkĩtie makinya mahana atĩa mwena ũcio na woni wa yes utongoria rĩ utongoria umenye nĩ mũnene to nginya tukorwo ati utongorie ũteti-inĩ yes wa mbere nĩ gwĩtongoria we mwenyewe yes aikorwo ndurahota gwĩtongoria rĩ wa mbere ndũngĩtongorio na ndũngĩtongoria koguo nigetha utuĩke mũtongoria na nigetha ũtongorio no nginya wĩtongorie ũgwĩtongoria naki mĩtugo ũikaraga atĩa rĩu maũndũ mau wahota rĩ nĩ ũkũhota gũtongoria number 1 nĩ ũgũtongoria your family tondũ mbeũ njĩthĩ kĩndũ ningĩ ciũrĩire nĩ family responsibilities matirenda they don't want na nigetha nĩ arume ti arume ona airetu ingĩ by the way ona nĩo maraiga they don't want marriage airetu nĩo maraiga na tũtikwaria ũhoro ũcio mũthĩ nĩ ũkinya hau ũcio nĩ tũkaria hĩndĩ ĩngĩ tũgoka gũkũ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩgetha ĩtongorie rĩ reke twambe twĩtongorie reke twambe tũgĩe na discipline ya mũtũrĩre
nigetha ona ugithi kwariria mundu ri taru ningithi kwariria mundu nyuaga ri no anjigue tondu nyuaga no mundu nyuaga agithi kwira mundu nyuaga atige angimuria we ni utigite witigithie heraha nona no ru ungihota gwitongoria na njira iyo umenye responsibilities yakwa as a man, responsibilities yakwa as a young person nĩ ici ngukinyukia makinya maya nigetha nginye haria ona ungigoka utwire riu ni urenda gututongoria acio ni andu aria tuthuraga ugiuga ni ndirenda riu kumutongoria ni witongoretie mitugo yaku ni tumionete ni miega no hena andu ona mangiuka marugame umuthi tutinge mahekura mangiuka ona chairman wa munanda matigethurwo tondu wa mbere ti andu responsibility ti andu responsible na ti andu accountable matire na accountability aikoni urona ngiri ri ndurahota kumispend uria agirire mundu ucio ona ngiri eciragia kirabu ona ngiri guti undu ungieciragia koguo wina ngiri ni uramenya mundu ucio na gwithamba ni urona hena gathina koguo aikoni ndurahota gwitongoria how will you lead other people? Yes. Wow, gatondo gakwena oge moige muno. Anyway, tuke hari gimahe point yaku ri biashara to kwanjiriria tondu no heo indo ciothe no heo besha no heo good start kuma gwi family tondu we ni joni koretwo gwakahia maundu maria ki manyitagirira ebia na maingi no ndufundithagio cukuru maria matigagirira ati biashara ni yarugama wa mbere heno ndu ekugite horo wa riri discipline mitugo neyo no fundithio ni aciari kana fundithio ni thi maundu ni meri so wa mbere ni discipline the moment wage na discipline ri ni ukuhota riu ku govern aigo horo wa gwitongoria no yo ni ukuhota ku govern biashara yaku haya wage na discipline ri nigio gitumaga atiriri ni ukuhota riu kwena andu mahingura ta riu he wira ungikoragwo naguo na hingura tene muno na hena andu ringi matangimenya atiriri hingura tene niki one ni tondu nyinyirite wira ucio muno koguo yo ri in as much as de mucie ndiraigua ndi sawa at peace wira ucio it is my safe place also nuona koguo wage discipline ucoke uge passion na uria ureka maundu macio mere ni meguteithia muno tondu riu ri whether ni urona mbeca at that time kana ndurona you will still be there yes kuga ati wina passion na wina discipline ti kuga ati do kuigua with sometimes ti kuga ati do kuremererwo sometimes no yo ni guteithia kwaga ku give up ni kwaga ku give up na ihenya niguo ona wago ukahota gukira niguo hakinya ni kuigithia kana kura mekeri ni tukinyete handu hihi na I stand to be corrected kana ni tutigete guthura mawira he mundu twaragia nake tukaiga kwina mieke mingi muno thiini wa ngirigaca urimi you know urimi ucenjetie muno na thaa ici ona bururi witu tutirehonia irio koguo no imagine ungikirima na njira iria yagirire ri ona ndungihonia irio koguo kwina mieke but ni tutigete kurora mawira tari ai ucio beũ njĩthĩ rĩ ndĩrĩ ĩragimara gĩthemba kĩu ĩragimara gĩthemba kĩu tũrĩ haraihu hii ni percentage nini muno kana nini muno ĩrĩa tarathura ĩkaiga atĩrĩrĩ wĩra nĩ wĩra ĩkamenya atĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa mjengo mũndũ ũrĩa wendagia matumbĩ na mũndũ ũrĩa wĩ bengi ena ngiri gũtirĩ ngiri yandĩkaga yumire kũ ngiri nĩ ngiri wanyita koguo maundu makinya maria turakinya ati riu maguthie na mbere ri beũ njĩthĩ ni kwenda we pull up our socks na tumenye ati future riu twinayo haha undu ni affected ni ndu wa maundu maria turenderia o tugugire social media ni irateithia muno ni thoko nene muno no nayo no yukite na mauru mayo makuona ta maundu mothe tari glamorous tondu ni ucangeire muno tondu wa riri ta riu thaa ici ri ta riu nie na ringi onake akiuma kindu form 4 kana class 8 horo wa thimu tutioe muno ati no ukorwo na thimu ati no ukorwo na thimu na maundu ta macio nona but right now mwana we primary school ena thimu ni TikTok
Nuona. Na riu TikTok one, okay, social media in general yendagia everything good. Gutire kunoga, gutire yendagia andu mena mbia, Yeah. they have made it in life. Yeah. Koguo ri na maita maingĩ rĩ hena andu percentage kidogo onania mawĩra marĩa marutaga okona he mũndũ ũraruta wĩra wa moko na kĩ no rĩu aingĩ maronania just the good side. Koguo rĩu mũndũ wĩna thimũ na ura influence on social media agakorwo areciria atĩrĩrĩ ni wĩra wa mjengo rĩ ũyũ si yangu ukaiga kĩrathi kĩngĩ you are not tondũ rĩu ĩratũma andũ meige kĩrathi they are not tondũ social media rĩ ani gũkwĩragwo atĩrĩrĩ wahũra mbica 10 rĩ mũndũ ekaga ũguo ũkarorera njega ĩyo nĩyo gũpost kana ũkamĩongerera filters no kongerera filters nona why tondũ ũrenda kwĩyendia the best na rĩngĩ thaa ici ũraposti ũguo rĩ ndũrĩte umeamua acha nitumie reke hũthĩre kĩbaũ gĩkĩ handũ ha kũrĩa ngũre bundles haujakula no rĩu mũndũ ũngĩ kuona hana ũguo auge wa nĩ athire taũni ũyũ akoragwo sawa nona so andũ maratuĩka very influenced nĩ social media na do the truth koguo ĩyo nĩ ratũ it is a big influence na ground maũndũ nĩ different reality rĩ maũndũ nĩ tofauti na tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩria na inyuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio na ririkana tũgĩthiĩ na mbere ngũmenyithie ciĩgiĩ mũtu wa ngima wa tupike tondũ nĩ mũtu ũrakĩruga ngima njega mũno makĩria ngima itarabatara gũkorwo ĩkĩrĩanĩrio na gĩtoero nĩ ngima hũthũ mũno kũruga ndĩgũkũgia na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmĩruga na njĩra hũthũ mũno makĩria ũkĩhũthĩra mũtu wa grade 1 tupike sifted maize meal na ndeto njega nĩ atĩ mũtu ũyũ wa ngima wa tupike wĩna kĩrĩa gĩothe mwĩrĩ ũrabatarania gũkorwo ũkĩgĩa na hinya koguo ũngĩingĩra nduka ĩ hakuhĩ nawe waingĩra supermarket waingĩra kiosk harĩa hothe ũngĩetha mũtu ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩonana naguo na ũkorwo ũgĩkũhe kana ũgĩkũhe ngima njega mũno makĩria na hinya thĩinĩ wa mwĩrĩ so akiuga ngima nĩ ya mũtu wa tupike tũrathiĩ na mbere na ndereti njega mũno makĩria njega ya mbeũ njĩthĩ ya kũnyitĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya na maũndũ marĩa mũno mathiaga na mbere gũtũhutia ithuĩ ta tũrĩ andũ ethĩ reke tũgĩtwĩte ithuĩ tondũ tũrĩ oho amũire tũkĩehereire hau hakinya nĩ future ihana atĩa he mbeũ njĩthĩ hakinya nĩ kũigithia hakinya nĩ biacara twarora harĩa tũikarĩte ita mũthuri wa wĩragwo mũthuri ũrĩa wĩna rĩu harĩa rĩ ihana atĩa wa mbere tuge future nĩ njega nĩ njega tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ciana rĩ nĩ tweragwo future nĩ njega rĩu future ĩyo rĩ tweragwo rĩ rĩu ti thaa ici tũragĩtũra haha no rĩu hena future ĩngĩ ĩna haha mbere future ya decisions iria tũkũmĩkia ũmũthĩ na thabarĩ ĩrĩa rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere ũmũthĩ ũguo angĩkorwo nĩ ũgwĩka maũndũ matarĩ mega we no ũgakĩgetha future nĩgetha future yaku yagĩre na future ĩyo tũtindaga tũkiuga nĩ ĩkagĩra wĩigithia maũndũ mau mothe tũgwĩka ũmũthĩ wĩra ũrĩa ũraruta tĩki wĩra wĩra ũcio enda wĩra ũcio thiĩ na mbere na wĩra ũcio ndũgakue ngoro atĩ tondũ anga ndinamĩkia ngakĩ wĩra ndũhingũragwo thiĩte wĩra wendaga kahora nĩ gradual ona Ngai nĩ Ngai wa tũthiĩ kahora ngagũtwara gĩkĩro gĩkĩ ndona no akinya kĩu ngagũtwara kĩu kĩngĩ nĩgetha tũkinye harĩa future ĩrĩa tugaga rĩ future ĩrĩa ya nĩngenda gũkinya handũ hana nĩngenda gũtuĩka ta mũndũ fulani nĩngenda maũndũ mau mothe andũ acio othe rĩ he handũ magereirio na thahabu njega ndĩkĩgeragio mwaki-inĩ thaa ici ndũkĩrĩ mwaki-inĩ ũcio wa gũkĩgerio na harĩa ũraumĩrĩra rĩ nĩ handũ hega mũno so I want to encourage young people maũndũ nĩ mega harĩa mbere no maũndũ marĩa ũreka ũmũthĩ nĩ makadetermine kana rũciũ rũu rwaku wendaga nĩ rũgakinyanĩra eko nĩ wĩigithia nĩ diverse no wĩigithie mĩgũnda-inĩ no wĩigithie biacara-inĩ no wĩigithie ũndũ-inĩ wothe ũndũ ũcio wothe ũngĩenda kũigithia ambia maũndũ mau thaa ici ambia kahora opportunities cia kũigithia ciĩho biacara no ambie no wendagie online twerwo twĩna maũndũ maingĩ mũno online no uge niĩ nĩ ndendia nguo ici njĩkĩrĩte nĩ ndendagia online nderekera Facebook ngapost status cia WhatsApp na ũgakora nĩ wendia koguo rĩ icon nĩ TikTok wĩnayo rĩ thaa ici andũ maraingĩra live makendia na ũgakora he mũndũ tindaga live na akagiftwo mũndũ ũcio ũgakora nĩ awithirwo nginya 150 tondũ mũndũ ũcio nĩ atuĩte rĩu ĩyo nĩyo source of income no ningĩ wĩyũria atĩrĩrĩ ĩngĩhingwo mũthĩ rĩ ũngĩgariũra atĩa tondũ nĩ ũrakora he mũndũ ahingĩrwo account ũngĩhingĩrwo mũthĩ rĩ ũngĩgariũra atĩa koguo ambia mũthĩ
uguo wendaga gwika ri angĩkorwo nĩ wĩigithia ta wa mũgũnda ri ambie ũmũthĩ angĩkorwo nĩ wĩigithia wa kwendia nguo ri ambie ũmũthĩ angĩkorwo nĩ wĩigithia wa biacara ri ambie ũmũthĩ set the plan na maũndũ nĩ megũthiĩ wega niguo tari horo wa nigetha tukigia power of bouncing back tondu we wenda kuiga workshop covid nayo ĩngĩũka na andũ akuire ngoro kĩgarira na mwena ũngĩ ku bounce back tondu ti andũ aingĩ mahotaga by the way mũndũ wakorana na kahĩngĩca kanini ũguo nĩ ahotomaga mũno strength ĩyo warutire kuna hiyo na mũndũ wĩ hau. First of all ni time na passion tena tondu rĩu rĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndonete hii imegive hii iko sawa ndio na plan unaona ndio na plan na nikajua ngimenya rĩu rĩ kuma haha rĩ mbeca kuringana ona na customers ready kuanza kukuja unaona but then gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na covid na ĩyo ndũngĩ blame anybody nĩyo nĩ life na mũndũ nĩ eheaga time ona ti kwĩhe time there is that time ya kũigua we down ukona ta maundu mothe makinya mwiso and all that but then no wagire kumenya atiriri ureuga the future is bright future iko sawa ikarago kiririkana mbele iko sawa mambo iko sawa kabisa mbele iko sawa riu ikarago kiririkana ko guo ri ona hindi uraigua nduramenya what you are going to do next but we passionate whatever you are going to get no gwika riu hindi ndahingurire duka na ngehinga ri ndaikarire uguo ngiciria no nyambie guthomithia andu online beadwork ngiambia ku market ringi no na ngiambia ku market properly social media jikarete uguo nyumba itai na mbia ciraikira but then o maundu ma Ngai ngigea customers from Kenya and outside and then Ngai akuheaga riri whatever you need for that time okay whatever you need ni akuheaga riri ni akuheaga the grace you need for that time ona hindi yo tariu we nyumba na gutiri undu ureka nduri na mbia nduri na ki ndugukua this sufficient grace we ka tu nuona so bouncing back first of all have faith na wira uria uraruta have faith in yourself onoko ni uraigua wena self doubt and all that just keep doing what you're doing. Thank you. Mr. Elias, no witure kwa tugikorwo mundu agikiona neema na Mr. Kimhu as well. Gutukirikiriria. Thank you muno ni gututhikiriria. Sitagwo Elias wa Waithira na ndaiga ndi murugamiriri wa Neema Land Investment Limited na wira witu ni kwendia migunda kana gusettle families na twina migunda ya bei ciothe na no wambie o hau uri mbeca nini 50,000 tuthiete oguo na tukoragwo Ruiru town building yetagwo Gakendo House ĩrĩ hau main stage hau niho tukoragwo every day ona thaa ici office nĩ hingũre na no tuhurire thimu namba ya thimu nĩ 0728 34 34 34 0728 34 34 34 nĩ hũthũ gĩthemba kĩu wekĩra 0728 ici ingĩ nĩ 34 nĩ gũkora Neema Land Investment Hub. Asante. Thank you. Na niĩ ndimageithia rĩngĩ uhoro waku mwiroreri wa Kameme TV na niĩ ngugĩte njĩtagwo Njũgũna Kĩmũhu nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri na mwambĩrĩria wa kambuni ya gũthondeka ciũma ĩtagwo Beats na tukoragwo Thika East workshop harĩa turutagĩra na andũ akwa tukoragwo Thika East. Thika East nĩ mwena wa Kĩrĩma Mbogo gũthiĩ almost Ukambani nĩ tũmĩco wa Kiambu niguo no rĩu rĩ ĩyo ndĩkoragwo ĩ limit tondũ nĩ tũ deliver country wide na G4S ũngĩkorwo wĩ Kenya anywhere nĩ tũ deliver Mombasa, Kitale, Namanga, Wajir ũngĩkorwo wĩ anywhere in Kenya nĩ tũ deliver na nĩ tura plan kũhingũra workshop ĩrĩa atĩ rĩu mũndũ angĩũka akore a few samples for now turendia ciondo ta ici ciondo ici nĩ cia kanitha cia gwĩkĩra mũhothi andũ arĩa marutaga mũhothi kanitha-inĩ nĩ moĩ maũndũ maingĩ ũthiĩ ũgakora rĩngĩ kwĩna kĩondo kĩhingũkĩte ũguo no ici citũ rĩ cikoragwo na space ya gũikia bahasha kana mbeca na alafu rĩu mwatua gũtara mbeca rĩ haha nĩ harĩ handũ ha kũhingũra ciũkaga in different sizes no ũngĩtũhũrĩra thimũ nĩ tũgũkwĩra bei na kũringana na ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũngĩtũkora haya namba ya thimũ nĩ 0712 618 357 reke ndĩmĩcokerere rĩngĩ nĩ 0712
618-357 na ũngĩenda gũtũkora social media twĩtagwo BitBits, Facebook, Instagram na Twitter. Asanteni sana mũtũgeithanirie gatundu mũndũ acoka mũrĩru wa Kameme TV nĩ wakigwa nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno makĩgie mbeũ njĩthĩ ngakĩhoka atĩ he kaũndũ kamwe wakĩoya gagũkorwo gagĩgĩthiĩ na mbere na gũtirithia thĩinĩ wa mũtũrĩre na ngakĩenda kũnengeria mũhotani witũ rĩu wa kana cekeri ciake ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 570-3131 account nĩ mkiugo nĩ Jaza ciringi nĩ 99 na tũgagĩkorwo tũkĩnengeria mũhotani witũ wa kana ũrĩa ũkĩhotanĩire ciringi ciake 300 agĩtwo Elizabeth Wacuka nĩwe wĩhotanĩire 300,000 Kenyan shillings rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ agĩkorwo akĩrĩ mũhotani witũ wa kana na wa mũthia tũgĩkĩnĩkĩria tabarĩra itũ hau no tũgwĩkĩra gaturumo ka tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmemerekagĩria na njamba ya kũrĩa mwena wa Mũrang'a gwĩtwo Maina Kĩhumo mũruna wakwa nyendete mũno makĩria ngatho cia mwanya nake nawe mwĩroreri nĩ gũkĩnyitanĩra na ithuĩ kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrĩa ndakĩnyitania atĩ season iyo yothe ũrĩ nĩ harĩ na grace sufficient ya gũkorwo ĩgĩgũkua nginya ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na ririkana mũtũrĩre nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ seasons koguo ĩrĩa ũrĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ Keto non-sizi mwarĩ wa Ng'ethe tuonane mũthenya wa rũciũ wa Wednesday Ngai arokũigana thayũ ũrore magũkumia na tuonane mũthenya wa rũciũ.